Hamwe na athaki aria mekunyitaga itemi thiini wa mbitika cia Intercounty cia muthako wa golf umuthi ni timu kuma mwena wa gicua-ini na iria kurugamirirwo ni athaki matanyihiire 50. Makiaria na ithuĩ athaki aya nimatũgĩrĩtie mbitika ici na njĩra nene, makiuga atĩ nĩ njĩra njega ya kũgucĩrĩria ũgendi, kuona mũthia wa kiumia gĩkĩ matanyĩte gũcera iharo ithatũ cia muthako wa golf. Muthako ũyũ twambĩrĩirie last year na nĩ warĩ very successful. No this year nĩ kũrakĩgĩire na kĩndũ gĩtagwo COVID na maũndũ magĩ slow down tũtirĩ na competitions. Koguo tũrathura mũthenya ũyũ wa 31st of October andũ macemanie o kuma kaunti iria maumĩte tucemanie tuthake twĩ hamwe. Mwena-inĩ wake captain wa Thika Greens Patrick Karanja augĩte kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgucĩrĩria athaki kuma kaunti citiganite ũguo kũnyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũgendi. Kuri award ciraheanwo cirauga Kenya is the best destination in Africa for golf tourism. And Thika Greens is one of those destinations because it is a golf course, it has accommodation, it has a conferencing, it has an 18-hole golf course. So tura promote andu gukorwo magicera guku bururi-ini na guthaka golf. Festus Kamau Athanduru, the director wa Casca Traders Limited, iria irutaga wira wa miako na ni turutaga biashara ya maguta. Golf ni platform njega muno thiini wa gucemania na introduce products, na nikio tuonete kamweke gaka ni kega nigetha andu mamenye uria tungikorwo tugika na products iria turaheana. Athaki atumia na airĩtu ningĩ nĩ magathĩrĩirie cama wa muthako wa golf arĩ kũnyitithania andũ othe, ũrĩa ningĩ nĩ mweke mwega wa aigithia gũcenjania meciria. Atumia a biashara tumenyanĩte na atumia aingĩ mũno, ona tukamenyana na athuri aingĩ a biashara, na nĩ ndeithagia na wĩra wakwa tondũ na wĩra ũrĩa ndutaga ndaria na andũ ndamera ũrĩa njĩkaga nĩ moyaga nĩ maheaga biashara. Nĩ rĩo rita rĩa mbere gũka Thika Greens, tũtirĩ tuoka na nĩ tũrona arĩ ũndũ mwega mũno na ũndũ mũnene tondũ tumĩte o Mombasa all the way na nĩ tũkũgeria kũhũra irabu ithatũ ira nĩ tũrahũrire Limuru, umuthi tũkũhũra Thika Greens, rũciũ tũgathiĩ Vet Lab na wana rĩu tũgũkorwo tũgĩcera na no tũraki promote local tourism. Ahotani a mbitika ici makoretwo magĩtugwo na iheo ngũrani mahinda kwa mahinda gũkũ kĩharo gĩa Thika Greens makiuga no megũthiĩ na mbere na gũtabania mbitika cia kaunti ciothe.